itura toy na wathi wa mwira uhoro itura fulani agakwira niwe muthuri witagwo ngania riu rimwe ni twaragia nake ngimwira uhoro wa muthuri wa kundu gwitagwo Moro ndamuria akinjira wa Moro akinjira Moro niwe muthuri witagwo ngania ngimwira riu ngikimuria na mwamenyanire atia na muthuri ucio akinjira riria ndari detention muthuri ucio ruta prison koguo auma ni twatugire ndugu na akinjira hata niko na simu yake na akimuhurira koguo ni mundu aigaga ndugu ya miaka mingi na koguo na nikio onaga ena support Kenya yothe tondu ira kianjia githurano arakoragwo hingo ciothe at least ena kura milioni 5 tondu ni ahoi kuiga ndugu na ni ari network ciake okona ya bururi ni ari mundu wake gutire handu angithii uguo akwira itura radio ngania koguo ni mundu raingiranite koguo bururi ni urateire mutongoria munene na oria tuguthi tukiaragia tukwira ati gikuo giake ni kiracenjirie siasa cia Kenya na njira nene na ni tukurora na tuonie uria ira uracenjirie gikuo giake kiracenjirie siasa koguo tuge ni igutha inene tondu andu othe ni moe wira uria Raila arutite from twajie kuma riria anjirie kuruira kihoto kia umundu ndiraroraga Raila uturo wake from 1982 to 1992 iyo ni miaka 10 out of those 10 years aspendire miaka 8 na nuthu indite jera tondu aumaga akenina mieri iri agacokio akauma agacokio akauma agacokio no anyitagwo niki ndanyitagwo ni undu wa maundu make no ni undu wa kuruira kihoto kia umundu na ugiririkana ni hindi ni kwari na watho wa cenjio tugite section 2A ire ugite Kenya igukorwo na kiama kimwe koguo aikio kanu watiga gutari na kiama so the bare ria Raila arwaga hindi yo yari ya bururi ni tugucokereria hau karibu sana wakiri Kang'ara GN thank you muno ni kunyamukira guku gwa Kameme wa mbere ngurehere ngeithi nyingi muno kuma kuria mucio otu no tana githunguri ngurehere ngeithi nyingi muno na muno makiria muthuri murata wakwa gwitwo Meja anjie ndakinya nguhe ngeithi citanahora ndageithika muno ngunyita o mwerekero ucio wakiri oya wa kwamba kuheana ndumiriri ya macakaya ngiheana ndumiriri yakwa ya macakaya kwi family ya Raila na ukiri bururi wothe no turakendea gucakaya na ni mutugo witu turi ya Gikuyu na turi ya Kenya na turi andu a airu gucakaya hindi ria mundu akua na uhoro wa macakaya hindi gukinya gutimakanagia gwataniro yanyu na mundu irahianaga ati riria arariho tati ithuĩ tugakiuga ni materi ni ugicoke tiri na mwiri ugicoke ki mwiri mucoke muhu ni hakwa ni tutiramenyanite na Raila ngwiciria ni tumanyanite oguku habari-ini na oria bururi ukoretwo githiaga no ni gukiana ndumiriri yakwa ya macakaya asante thank you na tukwambiririo hau auga ni unduire witu gucakaya na aria maracakaya na ngwiciria no wonete ndumiriri ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiuga ni Ngai uraiguire kiriro kia muingi wa Mount Kenya araheria mundu uyu niguo nakio gitaro kia Mount Kenya na siasa cia bururi ciarire ni waku ni uriku wigie miari eno Njoroge ngwiciria undu wa mbere ni kuga mundu gwitwo Mutahi wa Kahiga miario yake ngwenda kwamba kwi dissociate kuma kwi miario yake na turi andu akirima ni ngwenda kuga ucio tiguo woni witu na tiguo murugamo witu miario irario miario yetagwo very reckless statements na nguga ni miario reckless niki umenye Mutahi wa Kahiga to gathuri na ku Nyeri ni mutongoria na niwe governor wa Nyeri na governor wa Nyeri he gitio kiria araheithia andu a Nyeri kana he uge uria arakuithia andu a Nyeri riu ni kuga atiriri urenda kuga miario niguo murugamo wa andu a Nyeri ndigwiciria niguo ucio ni murugamo wake ika na niki hakinene muno kuona mundu mutongoria especially trust ya governor akiario miario yogomete githemba kiu no cokeririkane mundu witwo Njoroge bururi uyu witu hau gabere ni tukoretwo twina njukanirira cia gikabira na njukanirira icio cirehagwo niki njukanirira cia gikabira tariria twari na post election violence 92 zikwari na 97 207 208
elections ciembaga kurehwo nĩ incitement na divisiveness riu miario teyo riria bururi uracakaya ugacoka ukaigua mutongoria akiuga ni arekire wega ni guthengia mundu ni aratugiaga ate kiondo gitu gitirakinya ni undu wake in fact miario nginya ndiri na uma tondu ngiko ni uhoro wa kigena gia bururi ti mundu wikaraga handu akauga ni nguheana guku ndikuheana he kindu gitagwo division of revenue act neo ni yugaga atire ko ne county iguthie mbeca cigana na county ciothe ni cigana inio so ngwiciria ni miario very reckless na mundu gitwo Mutahi wa Kahiga ni agereirwo wa mbere kugie na motion ya kumu impeach tondu iyo ni kindu gitagwo gross misconduct ati ta governor mundu urugamiririe andu ni araria miario yugomete na miario urite njira na miario incite violence na riu menye atiriri Njoroge thiu turi ya Gikuyu na ruriri rwa Jaluo ni gucakaya ruracakaya riria maracakaya uyu ni ta gukaroka kurugarugirira mbirira-ini yao ureciria andu acio no makene matigiko mari akenu kuguo ona kuria nenda-ini gwakanite ona kuria nenda-ini gwakanite na gutigwakana Kahiga ni aguikirio tuhiga wakiri Lawrence ni ngiuga ati miario ya Governor Kahiga ni miario ina giconoko ni miario tungiuga wega ya urathoni na ni kwagira andu a Kenya gitio tondu ugiciria Gikuyu kiaugaga gutire kiiba na kaiba na kwiragwo mucere wa mathikori wicama muno kinya riria ukarugo kwanya riu kiria kingituma mutongoria uthuritwo ta governor arugame arie merio teo oi kuri andu makwireirwo uyu ni ithe wa muthuri wa mundu ni ithe wa mundu ni muru wa nyina na mundu na muno makiria ni mutongoria wa bururi kiria kingituma urugame uge ati ni Ngai uratututire wira ucio ri I think ni gukorwo wi mundu very reckless na mundu na ito ya githungu ni mundu utari na senses, you know, na empathy mundu utaracakaira na andu ari angi mundu utari tha, you know, that's a question, ni mundu utari na tha tondu kundu gukwirirwo ri nikio tuthiaga gucakaya ri tuthiaga gucakaya niguo tumiriria andu acio no ndungithie guthekerera andu makwirirwo. Number 2 arageria kuonania ati akiuga ati indo iratwaragwo na kuu tukorwo na bunge tukorwo na senators nio mathia budget ikihitukio na mbeca ikigayo arenda kuga abunge itu gutire wira marutaga arenda kuga senators aitu matire wira marutaga na niĩ ngauga mĩario ĩno ya mũndũ gwĩtwo Kahiga in my own view nĩ kĩndũ gĩtagwo diversionary tactic kuma kĩgũthiĩ kũ he motion he bills matho marahĩtũkirio na tondu nĩ andũ nĩ maranjĩtie matho manana we uria atiriri no tũracakaya Raila no bũrũri ũracokire back to normalcy ira koguo nĩguo andũ manjia kuga atĩrĩ na he kaũndũ karahĩtũkire hĩndĩ ĩno tũracakaya Raila tũtamũrĩkire he matho mahĩtũkirio o hĩndĩ ĩno mahĩtũkio andũ ira nĩ warikana kwa na press conference nyingĩ andũ makiuga nĩ tũrenda kũcarĩria na tũgũtwara maũndũ ma igoti-inĩ Mutahi akaumĩra nĩkĩ nĩguo Kenya mariganĩrwo nĩ kĩrĩa kĩrahĩtũkirio na ngauga Mutahi he mũndũ ũrahũthĩra Mutahi nĩkĩo ũrona akiuma ku divert attention ya Kenya kuma kwĩ mawatho maya marahĩtũkirio manana moru rĩu twanjie gũcira ndeto cia Mutahi na the other question ugo wakireuga ri Mutahi ti mũndũ wa kawaida korwo ni Kamau kana Njoroge ri tungiaugire ucio ni mũrĩu kana ni mũgũrũki na gũtirĩ thoko etarĩ mũgũrũki ũyũ nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa anene mũno thĩinĩ wa Kĩrĩma governor wa Nyeri county hetwo gĩtĩo gũcoka kũrũgama mbere ya andũ akauga kaũndũ kau nĩ kaũndũ karathire kaũndũ kega ri I am dire na mate governor aramini wega, he doesn't mean well for the society meciria make ti magũteithia rũrĩrĩ to nĩ makũnyarira rũrĩrĩ na gũtũmenithia na njoke niĩ njũgame
ta ndĩ haha handũ-inĩ hakwa na andũ arĩa tũkoragwo nao na andũ a Naikuru tuge atĩ mĩario ya Kahiga ti mĩario ya Mũgĩkũyũ, nĩ ya Mũkahiga we kĩũmbe na ena itũmi ciake. Koguo mĩario ĩyo nĩ kwenda kũmenererio na njĩra nene mũno, na ũguo akire uga kĩndũ korwo nĩ niĩ Kahiga by now igĩtĩte press conference ngeta andũ othe na ngahoya gũcũnga mũhera, tondũ kũhera rĩ kũhĩtia ti hĩtia, no tondũ nĩ amenyete nĩ arahĩtirie rĩ nĩ angĩarũgamĩte na akauga arekerwo nĩ kũhĩtia. Na I know two things, korwo nĩ mbunge ya Nyĩrĩ county assembly yagĩrĩirwo ĩrore mũndũ ũcio yone kana nĩ agĩrĩirwo gwĩkwo impeachment nĩ mĩario ĩyo, na ti mone tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-impeachwo tondũ ĩyo nĩ mĩario ĩtarĩ ya mũtongoria. Number 2, mũndũ ũcio nĩwe vice chairman wa Council of Governors. Governors magĩrĩirwo macemanie na meherie mũndũ ũcio gĩtĩ kĩu. Nĩ metĩtie kĩgomano thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Na nĩguo you can guess, your guess is as good as mine. Ona korwo ndĩ mũtahithie ndingĩthiĩ nĩ marũa ingĩrandĩkire, tondũ mũndũ mwĩhokeku rĩ you take responsibility, and one of the things agĩrĩirwo gwĩka nĩ kũ-resign ta vice chair wa Council of ona ta governor wa Nyĩrĩ warĩtie mĩario ta ĩyo rĩ agĩrĩirwo thaa ici akorwo aresignĩte. Koguo ndĩrauga ararĩ na gĩtũmi gĩake na gĩtũmi gĩake nĩ kũhũrithia andũ aitũ. Ngwĩciria Njoroge ũrĩa ingĩongerera hau no kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kahiga no agetha na no age empathy, na akwaga tha na empathy nĩkĩ umenye na ũririkane Kahiga nĩ beneficiary ya gĩkuũ, beneficiary wa gĩkuũ koguo Kahiga ũririkane arĩ atuĩkire governor nĩ ũndũ wa governor gũkua mũtiga yarĩ deputy wa Gakuru, na rĩrĩa Gakuru akuire rĩrĩa Kahiga atuĩkire kĩ governor, koguo nĩ benefactor yake ya gĩkuũ. Rĩu reciria andũ othe magũteithĩka na gĩkuũ take, so tũkĩmwĩre andũ othe matiteithĩkaga na gĩkuũ, na nĩ wega gũcakaya na toĩ ruo rwa gũcakaya, tũkĩmwĩre andũ mararĩra matirĩrithagio na matithekagĩrĩrwo. Thengiũ mũno nĩ gwatũthathaũrĩra nĩ beneficiary wa gĩkuũ na nĩma nĩguo atuĩke governor, nĩ governor wa hau kabere wa gatatũ wa Nyĩrĩ wa governor Gakuru mũthia-inĩ wa 2017. Yes. Tũgĩcokereria ndereti ya Raila, maũndũ ma Raila marĩa mamwĩgiĩ nĩ maũndũ manene mũno. Bũrũri ũyũ nĩ ta ũvĩtwo thĩinĩ wa ũtũũro wake, na nĩ inyuĩ erĩ mwagweta he mawatho marahĩtũkirio marĩa marekũĩrwo mahota gũcokia bũrũri mĩaka mĩingĩ ya maũndũ marĩa Raila arũagĩrĩra. Hihi na njĩra nguhĩ wakiri Kang'ara, mũndũ agwete hanini, mawatho maya especially cyber kĩrĩa watho ũrĩa ũkuĩte mbũri tatha nĩ watho ũyũ wa Cyber Misuse and Crimes Act, na watho ũcio nĩ watho ũrĩa tũngĩta na gĩthũngũ nĩ watho retrogressive, na nguga nĩ watho retrogressive nĩkĩ tondũ nĩ watho ũroka kũ-limit rights and especially the freedom of communication na freedom of expression. Atĩ we wĩ Njoroge kana niĩ ndĩ GN ndingĩũkĩra ũguo nyandĩke ng'enda-inĩ ũrĩa ngwenda, atĩ thirikari ĩna hinya wa gũka pull down na kũhinga mĩtambo ya ũmemerekia. No ririkane Njoroge mahinda marĩa tũraikara, we are living in the technology age, atĩ twĩrika-inĩ rĩa technology, atĩ nĩ ndĩrahota gũthiĩ igoti-inĩ ndĩ wabici gwakwa, atĩ nĩ ndĩrahota kũmemerekia thĩinĩ wa bũrũri wothe ndĩ gwaku. Na in fact thikũ ici andũ aingĩ tũngĩenda kũmenya ũrĩa bũrũri wĩikarĩte tũtiũkaga kũhingũrĩra TV kaingĩ, twambaga kũingĩra social media, tũkorora Facebook ũrauga atĩa, TikTok ũrathiĩ atĩa, nĩgetha hwaĩ-inĩ ũrĩa tuonire mũthenya noguo tũngũra habari-inĩ. So nĩ kuga social media nĩ tool njega ya communication na nĩ tool njega ya kũrehe discussion cia bũrũri. Na rĩu rĩrĩa discussion cia bũrũri cigũkorwo cikĩarĩrio ng'enda-inĩ ta icio gũcoke mahinya ma thirikari mahũthĩrwo kũhotomia rights icio, nĩ gũkora nĩ tũracokia bũrũri na thutha, tondũ freedom ĩrĩa twarũagĩra ya expression atĩ no ũkĩre
wiyarie na o express opinion yaku ta hindi ya Nyayo riria maundu mothe mari tingisa na ati maundu mothe no nginya no ugire wega wa kana ni kwamukiria ati riu thaa ici ni turahota nginya kuga ngi mundu agita president Kasongo na gutire kundu agutwarwo ni ukuigua andu magi critic thirikari on principle to apepe go critic thirikari on principles riu thaa ici turenda atiriri ati ithuothe twokirai no makofi na haleluya na riu uririkane atiriri bwana Njoroge freedoms ici ciothe to Raila wa Rwira ciakorwo ciina njira ndaihu muno na njira ina minoga maingi muno na menyamariko na njira inogetie bururi muno na ikahuthira na ikuona ikahuthira mbeca nyingi muno ati kuma 1964 ria bururi wagire wiyathi twagire na katiba njeru 2010 iyo ni miaka igana over 40 years tuturite twina clama ya new constitution na new constitution ino niyo yarehire ki rights ici ciothe ati wi mu Kenya okay guarantee your rights yaku ni ukuyari onorikane nginya inyu amemerekia mohoro ona nyu hatikaini tu ni ku ifidi cinyona cietagwo investigative journalism ati investigative journalism wewe journalist wikare hau ni ukwenda guchunguza kaundu fulani right yaku ni ratuka limited we journalist koguo ni kuga atiriri ona wewe wi mumemerekia wa habari kana wi mumemerekia wa mohoro thirikari irenda wewe woka haha no haleluya na kugoca thirikari no ndungiuria thirikari kiuria so ucio ni watho retrogressive muno na ni water down the gains iria twita bururi tukoretwo nacio thini wa the new constitution na ni ratucokia kundu kuraihu muno thutha ningi nitukeyuria atiriri ni interest riko thirikari irari nayo ati watho uyu no urasainirwo riria bururi uracakayaga ko ni kuga ati ona president we mwenyewe aracakayaga nuthu ahingite ritho rimwe riu ringi ahitukagie tu maundu twake na gukurungu tondu muthenya ucio tugwita the Black Wednesday nirio watho ucio wahitukirio wasainirwo niguo watho ucio watukire assented to na muthamaki kana mutongoria witu wa bururi noguo ni amenyete Raila ni mukuo na ni amenyete he's a national figure na ni amenyete giku kia Raila na gikuhutia bururi na njira nene ndangietereire bururi uyu rikie gucakaya nigetha arehe asainu watho ucio into law so ni kuga atiriri onake we mwenyewe ni amenya atiriri watho uyu ni ukurehe urugari na akiona opportunity no ya giku kia Raila ni opportunity njega ya gusign ka watho gaka silently no angirigane no atiriri magoti mekuo na twina very progressive judicial system ati nginya matua ma thirikari na mendekithi ma thirikari ni macokagio na haha thutha makerwo atiriri haha ai tu katiba itu irauga kana haha ai he watho warugirwo na riu ndigwiciria and you can guess my guess can be as good as yours ati ni guguthio igotini na ni guthietwo in fact ona watho ucio ni kuyo kindu gitagwo stay okay uri ngiuga ri ni twagirwo tucoke na thutha ni undu wa utorore uhoro wa umemerekia haria tumite riria twarwagira kugia na katiba njeru ri he kindu gikitagwo freedom of expression ati kihoto kia mundu ya kwiyaria na ungirora hau mbere andu thikũ ici ri itanoka thikũ ici turahuthira ng'enda no tene wakoragwo ngathĩti na ungiririkana miaka ya tene aria makuri kuo andu ta Gitobi Manyara tondu mandikaga ngathĩti etagwo Nairobi Borough Monthly na kimanyitagwo na mathitagwo na wandu wetagwo sedition ati wandika maundu moru ma thirikari na tukirwa kinya mawatho macio makieherio tugicoka tugiuka tukiuga nao tondu watho tugithomithia watho twiragwo atiriri tokinya wende uria ndirauga no ndina haki ya kuga uguo you don't have to like what I'm saying but you have the freedom you have the freedom to say it I don't have to agree with you no kinya ndiarie na niki gatuma ndi ndire ngoda kurora uhoro wa watho ucio turauga wa cyber crimes niki kiratumire urehwo andu mecirie muno last year hindi ya maandamano ma Gen Z andu acio maranagiria na njira iriku nenda-ini hatiri kindu kingi kiratumira watho ucio koguo ni tondu ni monire andu a Gen Z mabanga mucemanio
kwitira nenda ni marerana tugacamania hana Uhuru Park yao ni Uhuru Park ngenda ni ngenda batibatara kuthika mukunji acha ngenda be nyumba ni mwikwaraniria no bundles marabatara no bundles barabatara ayo bundles gutiri kindu atangika. Number 2 niona ni makome very creative ati magathondeka korwo tufica no thia no hindi tuka atwana twaragia ino to mundu tugathi tugacenju tu maundu tu tuothe tondu target ya cyber crime ona tinie ni ngiandika no tinie the target is a Gen Z andu aya nini tondu ugikona activism ile makoretwo no ndio irenda kurorwo ugikona watho ukihitukio especially whether ura criminalize kindu no kinya wecirie no target the concession na twatura tugithomithio twaheagwo example ya watho wa hindi ya mukoroni kwari mawatho meri ungeire ngari ri na uiye ng'ombe ri muici wa ng'ombe aheagwo miaka mingi ukira muici wa ngari tondu andu acio ngihitukia ya mukoroni ri mundu muiro ndangeire ngari atware ku aiyaga ng'ombe koguo ni undu wa ku discourage punishment ucio wa ng'ombe punishment yaku ya ng'ombe yari nene gukira kuiya ngari tondu hari na target yari mundu muiro riu warora watho uyu wa ng'enda-ini uthondeketwo gu target andu anini andu ethi niguo gwikinya 2027 target ya ona titene ni 2027 andu aya matikahote kwiaria andu aya matikahote kwirana andu aya matikahote guikara thi taru uria muiritu ria wathondekete bill wathomete finance bill na akami criticize riu macio maundu macio mothe nimo marerwo atiriri wandika nyamu tondu ni wandikana ona twaro igoti-ini ri igoti riugire that there was no crime which is disclosed riu ni undu wa maundu macio ni rarikana andu anini aingi muno matwarĩtwo igoti-ini makinya igoti-ini igoti rigate in fact ona ugicoka urikana ri there was a time even na njiraga andu magarure the other side flip of the coin before 2022 ona mundu wetagwo Dennis Itumbi ni athitangitwo no matho-ini macio na watho ucio no wamuteithirie no riu no imana wandu maikarira weherera giti giki ri wicirie ndu gacoka ho moni ariganagirwo na ihenya kariganirwo na ihenya riu magathondeka watho ungi wa kuhinyiriria. Number 2 muteti wothe no wende kuhuthira andu aya nini no ndagienda andu anini mumu criticize no na that contradiction ati no wende magwikire campaign no wende makuhere kura no mathi mwena uria ungiri magatuika criminals ati waga kurumirira njira yaku wi criminal koguo ni no njuge ati mawatho macio marahitukirio marageria gutucokia na thutha and I am so sure umuthi Raila angirikuo angirugamite akiuga hiyo sheria lazima itupiriwe mbali. Okay. Thank you muno na mundu gwitwo Ruben Kigame na Kenya Human Rights Commission ni mathiete igoti-ini Chief Justice retired Maraga ni arugire nake ni kunyita ni guthi igoti-ini tugweterera kihoto kia ciro cio uria igoti rikuga na tutanathie na mbere na ndereti turucini ro muthi mwirori mwenderea ndanguririkanio horo wa Stahili app. Ino ni app ura download thimu-ini yaku igacenjia thimu yaku na thimu yaku igatuika kindu gia guguteithia iguru wa kwaragia nayo kana guthomaga ndumiri kana kuona to video ni tondu ndia wina app ino ya Stahili app ni urikaga surveys itiganite mahinda kwa mahinda kana mothuthuria na ni mothuthuria mahuthu muno na warikia ukaheo internet bundles na wina internet ni oi ni ta wina mbeca to ni ukota gwika maundu maingi kuria nenda-ini undu ungi wina app ino ya Stahili hindi ria wagura indo matuka-ini manene undu umwe na kwathondekia indo ni urikoragwo ukiheo iheo wathi supermarket urikaga shopping yaku ugacoka ya receipt yaku ugascan QR code ya receipt iyo ugacokerio imwe cia mbeca iria wahuthira nicio cashback coupons na koguo download app ino wikire special code ya Kameme TV warikio uguo iheo ciambie guitika thimu-ini yaku tondu ni zawadi pap na Stahili app. Riu ndira tuigire thiini wa ndereti itu na ni thiku mugwanja riu thiru kuma hindi ya Mheshimiwa Raila Odinga akuire no riri ni twambitie kuona maundu marambia kuhanika hihi tukiambiriria hari weka ng'ara gikuo kia Raila gicenjetie siasa na njira ihana ati gikuo kia Raila gicenjetie siasa
na giticenjetie nige gucenjangia tutionete undu ni tukuona na niki gutuma njuge uguo undu wa mbere ni kuga gikuo kia Raila mundu uria mukwire muno ni mundu witwa President Ruto mundu uria mukwire muno gi siasa ni gikuo kia Raila ni mundu witwa President Ruto na akwirirwo niki akwirirwo tondu undu wa mbere ni ukuririkana thutha wa impeachment ya Gachagua Ruto ni magire na ngirimiti na ni mageithanirie na Raila na kugithondekwo the broad based government na broad based government niyo twacokire kuona andu ta Joho andu ta Badi andu ta mundu witwo Oparanya mayuka thirikari-ini na toguka thirikari-ini makenengero ite iria cio makunyirwo ta thambutha ite iria cio na manengero ite icio in return mundu witwo Ruto mathafu mari arekite ma 2027 arekite mathafu makaingirana na makaiganana ati tonera menya kana anticipate support ile yari nayo ya kirima in the year 2022 ndagakorwo nayo 2027 undu wa mbere ni gwakwo na backlash ni undu wa impeachment ya Gachagua wa keri andu matikenete muno ni thirikari yake and especially andu aya nini kuo banking yake ya mathafu make arekite mathafu atiriri ati support base ya Raila iria ni Luo Nyanza na the coast region largely ni agakorwo enayo ya compensate support ya koeto nayo mwana wa kirima kuguo ria Raila guthenga na ria Raila gukua riu Ruto ni mundu utukite politically exposed na mundu politically exposed riu nake no nginya ethwe mutwe agari kuigarania mathafu make but unfortunately wira wa kuigarania mathafu make uko wira muritu muno tondu number 1 kiama kia ODM gitire na rightful successor gutire na mundu uria worotetwo kana gutire na mundu wina capacity thaici ya gwikira iratu iria Raila arekirite muru anyina ni arekirirwo reke ngwire ni kugeria aragerithie gwikirwo ni kugeria aragerirwo gwikirwo tondu umenye Raila was ODM and ODM was Raila na giki gituma njuge uguo ni kuririkana way back hindi mundu gwitwo Musalia Mudavadi ageretie kuga ni akurugama na kindu gigwitwo kiama kia ODM tondu ari member wa ODM auga ni akurugama president na ODM athekereirwo akinyururio ona uyu Ruto ari wa ODM ona akiuga ni akurugama na maundu maria monire yambidire maume na andu ari othe mari founders a ODM gutire watigirwo ODM tiga Raila gutire watigirwo ODM tiga Raila no coke uririkane atiriri Raila ni arahotete ku galvanize kiama kia ODM ati ataugite mwerekera wake kiama gitingi move titata iciama ici ingĩ gũtuĩkaga atĩ rĩu kiama members marenda Raila nĩwe ODM na ODM nĩyo Raila na nĩ ũkũririkana tondũ supporters aingĩ a kiama kia ODM na members aingĩ nĩ andũ a Luo Nyanza maugaga atĩrĩrĩ kama tuimauge atĩrĩrĩ tunangoja baba aseme tunangoja baba aseme baba akisema sisi tumesema rĩu menya atĩ thaa ici gũtirĩ na mũndũ wakuga nimesema tondu riu thaa ici ungiratongoria othe nginya officials a kiama kia ODM a Gladys Wanga a Edwin Sifuna acio othe gutiri mundu ina capacity ya gucokanĩrĩria kiama na kugia na uge ta uria Raila arari naguo right now ni turona kiama kia ODM kina njatuko kana kina mwatuka munene muno na giatukite andu aria pro government na aria anti government andu aria pro government turona matongoretio ni Gladys Wanga hau na aria anti government ni turona mundu ta secretary general Edwin Sifuna ni turona mundu ta governor James Orengo na aria angi riu na thaa ici heka mwario keho karia karuga atiriri what is the future of ODM makorania atiriri riu hindi ya mathiko ma Raila ndaigire Edwin Sifuna akiuga atiriri the last standing instructions ati mugambo wa mwisho wa baba waugite kiama giki gitu nigigakora presidential candidate 2027 nake Wanga nake mwena uyu ngekauga atiriri baba told us
we are in broad based government to stay nake mundu gwitwo waziri wa treasury John Mbadi nake akauga atiri I was brought in government by baba so I must stay in government riu wakora kiama andu marauga tugikara thirikari-ini aria angi makauga aci tutigũikara thirikari-ini hau we wakigia mugucanio ucio no nginya kiama gigakiahuka na kiama kiu kiahuka mundu gwitwo Ruto ndagũkorwo na opportunity ya gwĩ salvage na ũrĩa Ruto angĩ salvage thaa ici no aingĩrire kĩama kĩu arũgame nakĩo no rĩu gagĩcoka gakĩũria atĩrĩrĩ Ruto nĩ egũtiga kĩama gĩake kĩa UDA athingire kĩama kĩa ODM no ririkane thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na muungano wa Kenya Kwanza kĩama kĩa UDA nĩ gĩatuĩkire nyamũ ndĩa nyamũ iria ingĩ nĩ gĩatuĩkire nyamũ ndĩa nyamũ iria ingĩ nĩkĩ tondu nĩ augire atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo political party democracy na kwa na political party democracy nĩ magũ cooperate na other political parties na nĩkĩo kwagĩrĩire na coalition ya Kenya Kwanza no in fact coalition ya Kenya Kwanza is a scam. And why is it a scam? Tondu kiama kia UDA kiathire kumeria ciama iria ingĩ kiama kia Moses Kuria nĩ kiameririo wakora kiama kia Mudavadi nĩ kiameririo so ũngĩrora gaga trend kau atĩ kiama kĩrĩa kĩrathi kwĩnyitithania na UDA no gĩkamerio ũgwĩciria ODM nĩ magwĩtĩkĩra kana no metĩkĩre nyamũ ĩrĩa ĩrĩaga nyamũ iria ingĩ manyitane guoko mathiĩ ũhiki ndũkuona hihi na kĩrĩa tũkĩrĩkĩrĩria nĩguo tũingĩre he wakiri ndũkuona ta nĩ ũndũ wa convenience ĩyo no gehi nĩ ũndũ wa kĩtĩo kĩa baba rĩ ona ndauga ngũrũgama nakĩo ũrĩa ndamwĩrire kĩama gĩkĩ nĩ gĩgakorwo thirikari-inĩ nĩ ithuĩ twĩ thirikari Njoroge ũmũthĩ no nyenda wĩke atĩrĩrĩ handũ ha kũinũka gwaku ĩ handũ ha kũinũka gwaku ũgari kũinũka gwakwa karũgano kau nĩ ũkanjĩra rũciũ ũrehaga thiĩ rĩu Ruto has no opportunity to galvanize and solidify the Luo Nyanza and the ODM support base. No ririkane okũndũ kũu ĩ kwĩna tũcaũ tũragĩria rĩu gwĩbundithia kũrũgĩra na rĩu tũgĩbundithia kũrũgĩra twĩna bunjo nyingĩ mũno andũ ta Babu Owino acio matingĩmũrekera matingĩmũrekera ona hanini tondũ no makuga atĩrĩ rĩu nĩ right nĩ hinda ritũ rĩa kwĩyaka nĩgetha mĩaka 20 ngakohie na baba rĩu nao matingĩmũhe kanya na matingĩmũhe thayũ no ririkane onao no marakĩenda na no marenda kwĩyaka gĩciaca kuma kona atĩ rĩu nĩ hĩndĩ twĩna opportunity ya kwĩyaka kĩharo nĩ kĩhingũku na rĩu nĩ ciumbũrane citĩane rĩu kũu gũgũkorwo kũhiana Kosovo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ kĩama kĩa ODM gũkĩrarĩ ũguo wakire uga Raila was ODM na ODM was Raila ndĩrauga ũguo ũngĩrora support base kũrĩa kinya kĩna itĩ cia mbunge ti kĩama ona andũ acio tio marathuragwo arathuragwo nĩ ũndũ wa kĩama na gũkorwo Raila eherete ithabu-inĩ rĩ nĩ gũgũcenjia dynamics cia ODM na njĩra nene na ndiũĩ no mũririkane kwĩ hĩndĩ ODM yathiĩte gwĩka gĩthurano na rĩu hĩndĩ wa Babu na Mwamba marĩ ODM na nĩ mebangĩte ũrĩa mekuya kĩama gũkĩũka andũ metagwo men in black nĩguo tondũ kĩama kĩu nĩ kĩarĩ mwene na ona hĩndĩ ĩyo ndaugire andũ ona matirĩ na thoni kĩama gĩkĩ nĩ kĩa mũthuri ũyũ nĩ moĩ matingĩthiĩ kũmũtunya kĩama gĩake mendaga kuoya democracy yao kĩama nĩ kĩrĩ mwene na kĩu kĩarĩ kĩa mũthuri ũcio na kĩrarĩ kĩa mũthuri ũcio koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ rĩu ũtuĩke atĩ nĩ ũrenda gũkĩoya na ucoke umenye kindu gitagwo royalty royalty to a party is not to a person is not transferable kugo royalty to Raila ndĩngĩtuĩka transferred to another person wathi coast andũ acio marathuraga Raila na maroe Raila no matirathuraga ODM ũndũ ũcio wa sisi ni watu ya mzee watu ya mzee wathi north eastern andũ acio nĩ mũthuri ũcio and all over no ngĩenda kũririkana ngũhe ũmenye kĩama nĩ kĩrĩ mwene when President Moi died
in 202 ndego auma akiuma utongoria-ini 202 ri arugamite na KANU na atigire Uhuru KANU na hindi yo the Kalenjin community ni mathurire kiama gia KANU tondu Moi ni atigire mera ndamutiga KANU but come 207 ona kä arå kinya even his own son Gideon arugamite na KANU magwire othe tondu already the people moved ni mamenyire Moi is no longer a factor magithie ciama iria ingĩ kuingira kuo na gwĩ ciama igũthurwo now the dynamics ya ODM nĩ nditũ tondu hena characters ingĩmaiga maita matatũ they are the characters aria mara support Ruto acio nĩ arĩa mainly mahetwo itĩ thirikari-inĩ kina Mbadi kina Opiyo Wandayi na nĩwe Gladys Wanga nake no arama support tondu ngĩririkana hindi ĩmwe rĩ president tũraugire atĩa 2027 my running mate kwa mutumia mutumia na akoretwo maitho mono makirora Gladys Wanga koguo Gladys rĩ datiri hindi angeheria maitho make how in fact I really sympathize with the current deputy president because ungiuga atio wewe gĩtino nĩ ũraigua ũkĩranĩrwo haria ndina mũndũ ũngĩ na gĩtĩ kĩu nĩwe ũikarĩire no nĩ ũrerwo he mũndũ ũngĩ haria so Gladys Wanga did that is one team he team ĩngĩ ya the old guards who are irigiuga marabro hot and cold that is akina Professor Nyong'o na James Orengo they are not very categorical no Orengo ngĩririkana rĩ rĩrĩa baba ajirie kũingĩra thirikari-inĩ amwĩrire atĩa this is a poisoned chalice nyamũrire nĩ thumu wĩkĩrĩirwo gakombe-inĩ ũraingĩra no nakĩamba kũhũrana na akĩrega nakĩo andũ tũtingĩingĩra thirikari ya mũndũ ũyũ and even if you remember hĩndĩ ya mathiko rĩ he really hit at the government because Orengo speaks his mind no andũ acio hĩndĩ ĩrĩa baba ararĩ ho rĩ he kĩndũ matangĩrekire Rĩu already nĩ aregete but eventually even Sifuna nĩ rikana nĩ aregete no mũthenya wa gũcaina rĩ tondu kĩama nĩ kĩa baba rĩ magĩtwo Sifuna had to sign so that is the second category the third one acio nĩ arĩa mataramenyeka but they are because they are people who speak their mind Orengo na kina Professor Nyong'o megũthi kũrĩa andũ marĩ andũ mauga matirenda thirikari ya Ruto them they will go with them now you know they also speak their mind don't violate rights actually they are not psychopaths wahitia nĩ makwĩraga open no wahitia then there is now the other firebrand young guys ucio kina Babu Owino kina Sifuna alia marorete makauga atĩa they have their own future nĩ ũtũũro and in life I would say no na rĩu athuri acio Oburu Orengo Nyong'o they are in their sunset days politically aya angĩ a Babu rĩ kwao nĩ rũcinĩ koguo no mkinya mamenye ũrĩa mekũbanga mũthenya arĩa angĩ me hwainĩ koguo no kinya ĩyo nĩyo group ĩrĩa ĩrarora kuga atĩrĩrĩ Kenya thaa ici rĩ irorete ha for me to be elected what is my political future na ĩyo nĩ group ĩyo ĩrĩa ndĩrĩ na njĩtĩkĩtie that is one vibrant group ĩrĩa their mind is very clear they cannot support the current regime koguo arora ũguo rĩ nona yakwĩra atĩa ODM ĩkwahũka mĩahũ ĩtatũ na the 5 million iria Raila aranjagia tondu o mwaka gwĩthio gĩthurano nĩguo njugire Raila aranjagia na kura milioni 5 thina wake arĩ gũciongerera ikĩre hau because convincing andũ arĩa me mwena ũrĩa moka mamuca no arĩa ake milioni 5 no hagũkũra ararĩ ithano cia kĩondo cirakorwo kĩondo there is nobody gũtirĩ mũndũ ũngĩ-inherit kura icio milioni cigana 5 na nĩkĩo ũrauga mũndũ ũrĩa ũmwe wĩna thĩna mũnene biũ nĩ President William Ruto nĩkĩ Raila nowe mũndũ ũrĩa ũngĩretire ambunge ake othe amere atĩrĩ kama wewe ni mtu ya ODM this is a position this is the party's position na all those mara no guo kura icio akone senator magithie bunge senator 18 arakoragwo oi
kura icio igũikio na njĩra ĩno athiĩ bunge abunge amera we are supporting that motion na nĩkĩo ũronaga mũndũ gwĩtwo President Ruto ararĩ very comfortable tondũ nĩaramenya atĩrĩrĩ arĩ na andũ ake ao UDA na UDA rĩ nĩ harĩ group itamũsapotaga ĩrĩa yaumire nja akamenya yauma rĩ actually ya replace nĩ aingĩ kũmakĩra a ODM rĩu nĩ areyũria atĩrĩrĩ ithabu rĩrĩ ndĩrĩkaga atĩa tondũ I can tell you for sure mũndũ ta Sifuna will never vote again the way he would vote tondũ nĩ marahete he'll now vote with his mind marahete baba gĩtĩo mũno koguo baba mera position ya ODM tũraikia kura ũguo nĩguo marekaga thaa ici rĩ wauga mũndũ gwĩtwo Oburu nĩ aikarĩirio gĩtĩ I can assure you if Oburu tells those guys vote this way, they will not. Royalty is not transferable. Royalty don't give me transfer, and the command. You know, Raila could command. Gutiri mundu gi command. Koguo siasa thaici ni kwajia kugana a lot of realignment. Todo kuri andu there are two functions right now, political at national level. Where the what we call the united opposition, and there is a government. There is a group which was supporting the government, which will go to opposition. Na ke menye President Ruto Daritoro. He is also a very strategic and cunning. Ni hunter. Ni mugwemi. Koguo ni riu thaa ici hana ta ngari kana muruthi ararogwo mwena wa opposition ni kiangirugira. Na ni eguthio kare gaikara uru akahituka nako. Kare gaikara uru. Koguo from the united opposition ni urona tene mundu gwitwo Gideon Moi na no akore gwitwo Rift Valley ni araumire aroka mwena wake as we speak there is likely to be changes in the cabinet ni ukuona kwa mundu koinuka riu na ndiwe he mundu arorogo he me koinuka yeri kana atatu na kuri angi mekuheo wira the reason arekirio ni undu wa gwika ku solidify support. You know, Baringo is just next to us. And I can tell you Gideon was winning the Senate seat. What niki kiratumire president athie to any extent whether Gideon kinya make sure Gideon ni yoka thirikari-ini tondu angirarucire giti kia Baringo in a courage world andu ao ni mangiramenyire mundu ndai support. The king is naked. The king is naked. So nikio araugire whatever it cost di kurutwo guo and that is why aratindika Gideon. Although by the way I am told by my friends from Baringo it's not yet over. Hena mundu independent it is not yet over. Makiretwo PRL. Yes, it is not yet over. Na raia ni rauga ni mararora hau makona hau ta mangithie koguo niguo ndakora atĩ oria ndĩtikania na wakiri atĩ the biggest casualty in the death of Raila Odinga ni mundu gwitwo President William Samoei Ruto. Ngwĩciria nyongerere hanini hakuga atĩrĩrĩ no nyongerere second casualty. Second casualty ni governor wa Nairobi na ni Sakaja niwe second casualty wa gikuũ kia Raila na ni casualty niki riu tuririga gukorwo kwina impeachment yake yahuhurirwo ndagika ya mwisho ni baba niguo koguo thaa ici kamotion kangihitia goke ni gathie angiona toro muthenya so ngwĩciria ni akwaga goodwill iyo ya kwaga gukorwo akiona support ya ku solidify MCAs na in fact likelihood ya Sakaja during Raila's time ya Koriland for the seat most likely agiraranie na ODM. But right now ni ukuona ndagithie ODM onake ni gukorwo a bit confused so onake ni a matter of watch and see. Naguo mwena wa mung'ethaniro hena gakundi kareyukiritie ga Kenya moja karatongoragio ni Sifuna, Caleb Amisi, Mheshimiwa Gathoni wa Mushoba, Babu Owino gakurufu gaka nako riu gatigwo. Ngwĩciria gakurufu gaka I would want to say gakurufu gaka riu ni hindi ga kugia miri na hindi ga kugia hinya na ni hindi ga kugia popularity na gakurufu gaka ga Gathoni wa Mushoba, Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi ga kugia hinya niki tondu umenye hindi ria Raila arari ho ni marahotete gukorwo mena kindu gitagwo open mind
atio they are speaking their position mundu ta Sifuna secretary general wa ODM ni arahotete gukorwo akiuga baba ni ndirakuhe gitio my party leader no haha ti hega thirikari ndiratwarithia horo uyu wega and this is my position the senator no ndirio secretary general wa ODM I agree with the party position no my personal position and the position of the people of Nairobi no wa mbere ndira support the broad based government during Raila's time so riria Raila atari hoi what do you think he will do he will in fact become more emboldened ni akuhota ukorara mawega to niramenya atiriri hare iguru hatiri mundu rahota kumusensor and in any case ni mwa atongori a kiama so gutiri mundu ngota kumutha ngome umwira we ni waririe muno riu ni akuhota kuya na urugari ucio na igwe na freedom yo riu ni hindi ukuona Kenya moja ikigĩa urugari na most likely ni ukuona mwana ucio wa Luo Nyanza ikigĩa popularity tondu mundu ta Babu Wino ni mundu young Kaleba Misi ona Sifuna no mundu young so na generation ria ihoi ni ratuka inspired muno ni andu aya atongori anini tondu menya ari akuru ni gwithengera magithengera aya me akiri no urugari hindi magukianduka kuguo ni ku expect Kenya moja ni gukorwo ikigĩa popularity na in fact popularity ya Kenya moja ni gukorwo a big challenge kwi the united opposition tondu ungrora principles za united opposition Kalonzo mundu riu Gachagua ni hindi rakiguika mundu witwo the former attorney general Muturi they are not so inspiring mundu ta Martha Karua ni atongoria nima no ru inspiration ria menayo kana urugari uria menaguo mundu ta Martha Karua her heydays and her prime days yari hindi ya Kibaki 1 hindi yo nirio ari top ungiko mundu ta Muturi riria arari speaker nirio ari top ungikora mundu ta Kalonzo riria ari vice president nirio ari top so thaici warora their political future ugo wakiri akorwa gweta they are on their sunset days curve yao ya gisiasa riu ni yanjitie kuinama ni hurite mugongo ikanjia guikuruka no riu aya angi ni hindi trajectory ihandite ithecete ona we korwo niwe Njoroge ukiingira siasa ungithie na kuria kwanjite kuinaka kuria kwihandite riu kiu ni kiuria kiria Akenya ingi magukorwo makiuria na ni uku expect ati ginya generation ino nini Gen Zs most likely mako associate na murengo ucio na in fact murengo ucio kindu kimwe gigukorwo gigi stand out ni murengo uronekana nduri na kiu kabira kana ni murengo uronekana nduri na baggage ati waneka ria wari gipawa ini wa wekire so nduri na baggage roka murengo to wimba wino njithe na tukiongerero hau unyitithania wakiriri kaingi atongoria maraonekaga mariana Amisi Sifuna Gathoni na Babu Owino no ni kuragwetagwo heshimua ta Ndindi Nyoro hihi mari araindi mwena ucio hihi twata kuona riu atongoria angi arika riu magituika ni macanjamuka makiria na meyumirie kunyitanira na gikundi kiu njuge ati gikundi kiu ri nikio gigukorwo gikirieti kindu witagwo third force in the political divine na tondu kwi mwena wa President Ruto na kwina the united opposition na waya maroka na msimamo the megukorwo mari the third force bare ria nene igukorwo ya siasa igukorwo kuwira andu acio o mwenda ni urenda kumagucia na ni moy tondu ni andu ogi mathi mwena wa President Ruto ni marus support yao tondu umanete andu betagwo Gen Z and the young generation matiki support President Ruto koguo andu aya ari ni megukorwo in fact I would say their political price ni rathire iguru rimwe bei yao rahaicire o rimwe and now the people will be fighting for them akorwo ni team ya Kalonzo Matiang'i Muturi megukorwo muno makienda kumetha moke mwena wao nake President Ruto gwirire nake ni muhigu wimire kuhita arahita egukorwo akimahita muno wona maria nari na no me ukamongirerekete but along the way ni uriona hari o mari gucio ni macoke thirikari-ini he will do it
you know he will dangle the carrots amahenererie no haria kagucia no nigo ndakora niyo the third progressive force na force hiyo riu ni chances ni gakorwo determinant ni amekuhota 2027 na oria kana kuri na andu angi magikorwo mari thirikari-ini kana mari matari maroneka the truth of the matter is ona thaa ici kuri andu mari UDA na ni aria wamoria marakwira atia ndirikagwo na miguongo neka magwere ijoko kuo makauga thaa ici tutingiamba kuma thirikari-ini tondu twauma ri ni tukugia na some losses na andu aitu bamwe ni mekwa kuheo kiria maraheo ke twambe tukame tucoke tume by next year ndenda gwira ni rukunguru kwajia kumira haria cira riu ni ciumburane wajie kuona mundu reciragia mwena uria yoka mwena uyu mundu ucio mwena nake agathi mwena riu ni hindi meguthie miahu yahukanite niguo 2026 igithira ugakorwo ui ni ya mung'ethaniro na ni wathirikani and not even 2026 kuri andu metagira gwenda gukurikania 2022 twari thirikari-ri kuri MPs twari nao na ma defectire mweri wena the very last makamire kinya ikihiukia yahiukia makiu makirikia piu wathigire mogoco makiri na matiri tha mari makiu mundu ta gavana wako akiririe ndagika ya gavana wa Kiambu nima era munyitirire ho twambe turogeitha tugicokereria turore wakiri neuga haha ati Raila arambagiriria na kura milioni 5 gikabu-ini ni kuga ni hatigarage kura milioni 5 itare na mwene no ri no hoti wa gucioya na tukiringithania ni ukurigana nake Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua koretwo akiuga ena mugwanja gikabu-ini na akaoneka tari urenda guthamaka iguru wa tongoria mung'ethaniro hihi no ekokorwo no hoti ucio kana nao ni megukorwo riu makiona mugwanja ciaku no to balance na handu hangi nyitirira iyo hau twambe tuikirie turugeitha tugicokereria tuthie na mbere na wakiri Lawrence Karanja undu umwe na mundu gwitwo Kang'ara GN. Kameme TV. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki netunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Oh, you light on the African sky, yeah. When all the kingdoms fall, and by your right in the African style. Great is Nairobi, this illusion of the messenger invite one and all. The K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make the date and will be late Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's going to be epic. Give me a one away. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV
ino ni tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megie ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megie ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megie ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri mwende ni twacokereria thaa 2 cia rũcinĩ kahĩtũkia ndagĩka 1 ngatho cia mwanya ni ũndũ wa we tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũrarora ũteti wa bũrũri ũrĩa ũregariũra kĩroko kĩa ũmũthĩ, makĩria kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga, na nĩ ngatho mũno. Tũrĩ na wakiri Lawrence Karanja o ũndũ ũmwe na Kang'ara GN nĩo tũranyitanĩra nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũgĩcokereria twambĩrĩrie nawe GN. Yes. Mheshimiwa Raila Odinga ndarĩ ho. Nĩguo. Kura milioni 5 iria arambagĩrĩria nacio cirĩ oho. Cirĩ oho. No raikĩrĩ gũ-inherit nyamũ ici. Nyamũ ici nĩ iria ciĩtagwo nĩ free fall. Na free fall nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩharo rĩu nĩ kĩhingũre. Mũndũ wothe ũkwenda nĩ ethece kuo. Na thaa ici nĩ kũrikana nĩ ngũkwĩrĩte Kacuĩte mũnene wa gĩkuũ kĩa Raila. Yes. Ni President His Excellency Ruto. Tondũ nĩ expectĩte kura ici nĩ cigũ solidify support base yake. Yes. Tondũ baba no kuga akauga mimi naunga huyu kijana mkono. Kura milioni 5 akorwo nacio hau gĩkabũ-inĩ gĩake. No thaa ici nĩ ndĩrakwĩra kwĩna gĩkundi gĩkĩ kĩretwo Kenya Moja. Kenya Moja ĩno nĩ ũkũririkana ĩna mũndũ ta Babu Owino ũrĩa ũkiumĩte that region. Yes. Kwĩna mũndũ ta Edwin Sifuna aumĩte kũu. Kwĩna atongoria angĩ Joho Mobatha. Na in fact Joho nĩ kũririkana arĩ deputy party leader wa ODM. Na o Mobatha ĩyo kwĩna kĩama kĩngĩ gĩetagwo PA gĩa Kingi. No coke ũririkane atĩrĩrĩ, Kingi thaa ici nĩ speaker wa Senate. Joho nĩ waziri. Kũrĩa Mombasa mũndũ gwĩtwo Abdul Samad nĩ official wa ODM. Na kũndũ gwĩtwo Kilifi na Mombasa, Taita Taveta na Kwale County na Tana River. Ciothe ciarĩ support base cia baba. No rĩu thaa ici atongoria arĩa mekuo arĩa meigweta mũndũ gwĩtwo Joho, Amason Kingi, perhaps no tukĩe mũndũ ta Salim Mvurya. Andũ acio matirĩ na capacity ya gũ solidify that region. Tondũ na rĩrĩa baba arĩ ho Kingi nĩ athondekete PA. Kagui gake ga kũhĩta nĩ athondekete gapa gake. Na gapa kau nĩko gatũmire gĩake gĩa speaker. Mũndũ ta Joho political future yake ngwĩciria nĩ hĩndĩ ya kũ reinvent rĩngĩ, na probably ũrĩa ke reinvent political future yake nĩoe atake over ODM kana agacoka athondeke kĩama gĩake. Tondũ noiguo kũrĩa ndangĩgĩthiĩ aingĩre PA. Kĩna mwene. Na ningĩ gũ solidify political base yake hihi nĩ kuoya ODM. Kuoya ODM ndigwĩci nĩ gũkorwo solution yake. Koguo ũndũ wa mbere the 5 million strong nĩ yahoka. Tondũ noiguo mwena wa coast nĩ werigĩria. Na kuo kũrĩa tũcoke kũrĩa Luo Nyanza. Luo Nyanza andũ ta Babu Owino rĩu nĩ hĩndĩ marokĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ hĩa maracihũrithia thĩ. Nĩgetha mahote gũ solidify their political base. Na makĩgeria gũ solidify onake mũndũ gwĩtwo Ruto ti nyenje. No arageria gwĩka mathabu make. One atĩrĩrĩ, kura ici baba arĩa anengererie na nĩ ngũcinyita atĩa. Koguo
internal wrangles Yes. cia ODM ni cigwatura the 5 million strong. Yes. Na ciatura the 5 million strong, the king is naked. Yes. Na ku mundu witwo William Ruto riu ni hindi ena ihinda iritu muno tondu nake uri angenda ni agikorwo kiama kia ODM ni gegwatuka gietuke na gietuke piu nigetha nake tukure turia natuo twake tunini gukagĩa na presidential race tokorwo Matiang'i riu ni eko inherit the western hemisphere na Kalonzo na reke tuke hau mundu witwo William Ruto kiria angenda thaa ici agikonda ku inherit ODM na ndenda ku inherit the support base ya baba William Ruto kindu kiria angenda race ko flooded na candidates kugie candidates tatu erofu ati o mundu aroka na tukure twake milioni imwe nigetha nake tu milioni ithatu turia akiri na tuo akorwo ni turahota kugweteka percentage na kungithie uguo 2027 ni gukagĩa na runoff tondu guthii mundu kahota commit the 50+1 so mundu witwo Matiang'i Matiang'i is a man to watch. Yes. Matiang'i is a man to watch. Naguo is a man to watch niki. The other day, ni turonire ndiguci mieri iri ni mithiru magithi kuria Hangong Road NDC yake makia Jubilee. Yes. Na ukikirora mathabu kana ore mikire ya maundu Matiang'i no hiena gukorwo presidential candidate wa Jubilee. Yes. Na agikuwa presidential candidate wa Jubilee mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na nduma gwitwo United Opposition matigiko maria kenu muno na bigesiaso leo gukoretwo gugithie ni ukuona Matiang'i ni akoretwo rimwe akigeri kwi distance Yes. na the United Opposition tondu kiama kia Jubilee largely ni gikoretwo kina support base nene muno thini wa kirima na o thini wa kirima giki no kuo Rigathi wa Gachagua ara ena mwihoko wa kura ici tinda akiuga 7 million. So 7 million ici no iratuka questionable na ciratuka questionable niki kiama kia Jubilee ki haha Jubilee has delivered the 7 million before. Yes. What do you think kana ki kingituma wiciria ndingihota ku deliver again na especially hindi ino ya mathiko ma Raila ni turonire former party leader wa Jubilee Uhuru wa Kenyatta akiamukirwo na ikenerero muno hihi gukenererwo kuu no kuo gukenererwo thini wa kirima no ririkane ha tugiuka 2022 kirima ni augire nyinyi mwaga kuthikiriria turicemanagia na inyuĩ guku ngawani no gucera ndiracera mukinjiraga uria muonete thina na thaa ici kwaria ma thirikari ino ya Ruto ni guithitie mwihoko uria Akenya mari naguo na kuguo ndungi expect support iria yariho thaa ici yeho in fact mwena wa kirima support iria nene Gachagua enayo ni support ya sympathy na ni support ya rebellion ya William Ruto kuguo kungikorwo riu kwina a candidate uria uroka on principle not on the basis ya rebellion not on the basis ya kwirihiria not on the basis ya sympathy candidate ucio more likely gukorwo agikira na kura na support ya kirima na Matiang'i ni first to reckon tondu hindi turariria uhoro wa kirima tuthire turaingira kwao kuria Githii na tuthire turaingira kuria Luo Nyanza na no uku expect ni agoko akiriunga bururi gugetha kura kuguo mundu uria urapose the biggest threat ku mundu gwitwo William Ruto ni mundu gwitwo Matiang'i. Okay. Aya ni njuga ati milioni icio ithano kura ri kuhera kwa Raila ri kindu kiria gukurehe ni kindu gitagwo regional kingmakers. Ni ukwaje riu kuona matura makigayukana wathie western no kinya hariumira mundu uria ukwaje riu gukua kura tondu gistara kura cia western irakoragwo igayakanĩkĩte kuri andu maturite mari a Raila a ODM na ni arameraga kamera showe ari mu baruhia one ari ya kamera mujukuu wa 13 wa wanga riwa kimahe horo kuo ni marakoragwo na tha nake na mwana wao right now western ni gukorekeja gwetha what we call their kingpins ni orona taru mundu witwo na tembea ni arajitie kuimira mena mundu witwo Eugene unfortunately Mudavadi ndakĩmeririo kiama gĩakĩtie kĩmeririo you know now that will not make him
tondu athie kuria agathie kwaria horo wa UDA so somebody else will be there speaking a different Oparanya ri na wa ODM ne thirikari-ini I don't know what he will be going to tell the people kuria andu makona na horo muritu muno haya ungithirikana na kio reke tumiragira ODM ona baba yuka atagiuka guthie no ira challenge ungithirikana challenge ira ari nayo ni imwe kwina by elections irekiro ira iroka gwikwo in Kisii region which is an ODM stronghold yes kwina itigiri cia MCA gutiri mundu rahuire tigiti wa ODM what does it tell you yes that ODM ni rajetie ku lose ground kuria Marava ODM doesn't did not candidate riu nona riu gurigoro gatiri ni he gukorwo na changes icon ni rajetie ku lose that ground so when you go now to western to Kisii region he mathabu ria mekugaruruka muno he gavana witagwo Simba Arati yes wa Kisii riria Matiang'i aumirire ri Simba Arati ni augire go support Matiang'i no ni acokire agitwo ni baba akigaruruka akiwa kuria baba arathi ni kuo gukorwo riu baba ndarikuo I would expect Simba Arati now will come out na Matiang'i wega muno if you go to northeastern urene akona kura nyingi muno Raila no umenye ku kwina kiama ikoragwo kuo gitagwo UDM kia former governor na nikia na ite ta 10 no gicoka ikimerio ni UDA immediate ifaki twari nao Azimio yes no rure yakura immediate githurano giathira bunge tarahingurwo ndu wa mathabu president yathire kuhita athia akanyita uyu no independent akagucia uyu no akiama kina akamagucia niguo moke mwena wake therefore expect now the northeastern the UDM might now stand stronger as a party twathie coast na kule mathabu mako coast mathabu mako ri kwe the Mijikenders they want their independence and the kule the Waswahilis the kina Joho and the rest umenye nao ni megukora magiciria tuguthie njira iriku kira kira manyititharagia ni ODM to all the man supportaga baba mategu support baba it is fragmented there is another fragmentation he a community ikoretwo supported igiri ikoretwo the makoretwo ma supported baba muno without baba ni meguship their destiny riu menye that is a region and kionaga mheshimiwa Rigathi ni endete muno guthie kwa riu nake that mumenye marari ODM by and large riu nake president ni Joey ne ko invade kuo kugeria kumagucia koguo ri most of the ground wa create riu a clear hunting ground riu ni andu majie guthie kuhita riu ni weru there was a lion iraigataga miruthi iri tumiruthi ria tungi riu tumiruthi tu tuguthie kuhita thwariga weru-ini ucio koguo it is the 5 million there cannot be a single ati mundu umwe waumira ashioya the issue of the former president wabere you know the andu aingi ni maugaga especially andu aitu gutire wirira agithita agicoka na tondu president ni erite andu ri na makirega guthikiriria ri riu thaici ni meriraga muno na makauga president ni atwirite na ya muno yori bari umwe cio maregi mathikire barega mari ayo mari ajamba uyu gutari kunene mari ingi eto dia ushira ke kunene ya ne mathikiria hau riu andu ni kiorona makira president aki ena fori tondu andu maugaga kumbe he kindu president oi tutoi na andu makuga na ari korone twamuthikiririe riu ni haroneka ta president ni agakona Uhuru ni agakona ushawishi kire itoi ri especially kire mari I am not very sure how do you ati agimera mathie kwa ruto kana mathire hau ni makana gwicira makamkwana mawira etu watu ri kundu gutikwega na etu tiririte ndo akitugeria tucokia guku so I think the choice ya president kwirwo he muno twire kuria tuguthie no he handu tutagithie ya riu ni rio ithabu riria ari twabe tuguthuke matuka-ini na mwiroreri nguririkanio horo wigie Stahili app ino ni app ra download ugekira thimu-ini yaku igakorwo igigucenjeria thimu yaku na njira nene muno wina Stahili app thimu yaku ni urikoragwo ukiamukira internet bundles
cia tuhu utagurite na mbeca no rikoragwo wikite survey ukarihwo na internet bundles na niwe wina internet no hana mundu wina mbeca riria wathie matuka-ini wanyitanira matuka matiganite kugura indo ciaku kana kuria thondekia indo no uriheagwo iheo wathie supermarket wagura kindu uri yarithiti yo gaskani na thimu yaku na tondu wina Stahili app ukaheo cashback coupons ni kuga ai kugurite mutu na maguta na nduma na cumbi ni ugucokerio mbeca ungihota kuoya cumbi wiinuke naguo na koguo muturire waku naguo ugakorwo ukihuthahuthio ura download kiria nyamu ino gwitwo Stahili app thiini wa thimu yaku ugacoka ugekira special code ya Kameme TV kuma hau iyo ikabia guitika thimu-ini yaku na Stahili app tondu ni zawandika pap na Stahili app na tugicokeria ndereti-ini itu GN yes ukirumirira siasa cia mung'ethaniro the United Opposition Mheshimiwa Gachagua akoretwo na githugu kiria tungiuga domineering tarewe uratereba andu aya no kaigua kaingi akiaria nie ndingithie gukuhangira ndina million njuke na million 7 ngurehere kura ici witoro uhoro hi ni ugutei ni ukuhana ta warigicura andu atona watongoria ora ni Kalonzo ora ni Mheshimiwa Martha ni maronekaga ta maigirite mugiterenge-ini giake hi ni mahota gukorwo makiruta riu nao mathie makamathe wa mbere ni kuga uguo wakorwo agweta ni arakorwo domineering na ni nguthira kiugo kingi njuge in fact that are domineering arari overbearing na gukorwo overbearing ni gukorwo it is his way or the highway yes hena ga thin line muno ga freedom ni ukurigana kiama tiangi condition okondu kana kiama gia kwanyu githi so thaici mathabu make ni makuritoha na mathabu make makuritoha niki wa mbere ni twakota gweta uhoro wa kiama kia Jubilee na kiama kia Jubilee ni kiama gikoretwo kiho na ni kiama gikoretwo kina support base thini wa kirima ni kiama kina history ya ku deliver the 7 million votes na ru thaici kiama kia Jubilee yukira kana gikiriuka support kana kura iria Rigathi arakorwo agitarget the 7 million riu ni kuga mauko makihitanira na kiama kia Jubilee mauko makeng'eng'anira kura icio na likelihood ya kiama kia Jubilee gukorwo giko ki more popular iguru gukira kiama kia DCP na iguru tondu ni ukuririkana ni ukoretwo hena ka discussion kana hena ka debate ati no kingpin wa Mount Kenya na uhoro wa kingpin ri ni uhoro ni ka debate gakoretwo wekeho no ka debate kau we kaninago ni undu mwana ni undu muhuthu muno through hindi no ya mathiko ma Raila ni ukuona uria Uhuru aramukirirwo na Uhuru there is no debate na tiri gaja ati ni akoretwo muthamaki na ni akoretwo na muthigi wa kirima na uthamaki ucio wake kuringana uria siasa ikoretwo cigithie ndigwiciria ni arona ni akirekia na ihenya tondu akoni hindi yake makia Jubilee ni arari ku NDC ku ni ukuona guoko gwake handu ikorwo nginya niria cabinet ya tukire reshuffled ni ukuona mundu gwitoruto ni atengerete icaweri kuko makigia na miario ire tutakiwe miario ya maririe kuguo thaici ni ukuona nginya andu ta Kioni riu ni makugia na korugari na ni mena urugari riu wakumira na kiama kia Jubilee kugituika ni gikaumira ni field candidates akio thini wa Mount Kenya in fact gicigo kia Mount Kenya utigakorwo na the popular party of the day hindi yo utire thuti tondu riu gwathirwo candidate na it will be very progressive tondu riu we mutongoria ukienda guthurwo we ti ukiuga ati riu ni njukite na kiama kia DCP ka kia Jubilee ni ukiuga we urenda atia na we uhiana atia na ni ukuona hindi ya 27 ni kwagirie na atongoria mathurirwo largely matanathurwo na PNU tondu ni gukire ciama nyingi na ciama icio gwathirwo riu mundu ukarorwo we winjoroge we wikite atia we winjoro mitugo ya kwihia na atia so no haria iguru kura yari imwe na kura iyo imwe ni ahotete gusolidify ni Gibaki no riu haha
uririkane mundu gwitwo Rigathi Gachagua ari ona macira igoti-ini uhoro wa gutuika presidential candidate is still a bit debatable. No turakimenya thini wa sheria exhaust his appeals mechanism. No ni kuki expect wa gikia na to handles tu in the event Rigathi ndagakorwo candidate ni akare mundu go solidify Mount Kenya tondu he'll be going head to head na kiama kia Jubilee na give head to head na kiama kia Jubilee na upper hand. So onake agakorwo thini wa grupu iri akorwo akira atiriri tutingithi gukuhitira witoro tondu onake ni akaremwo ni ku deliver the 7 million strong. Koguo onake agakorwo ena tukura twake tunini koguo ona magikara metha-ini no maikarire metha riu ta equals no he's not a first among equals. Koguo nginya narrative ya hari iguru candidate uria ugakorwo most likely ena kiama kia Jubilee kana uria ugatuika niwe candidate wa the United Opposition ndagakorwo agituika domineered ni andu ta Rigathi na andu ta Kalonzo tondu othe gutiri mundu gakorwo ahotete gu solidify kura nyingi muno igukira uria ungi but haria riu hagakorwo hena munyaka kana haria tukona uhoro wa political parties democracy ukionekana ni thini wa bunge na president rio gakorwo president hindi yo ni akakorwo na hard time angiaga gukorwo agitwarithia thirikari wega tondu horo akuhitukia bills na motions ciake ni na githuri ni gukaremaga tondu most likely wako kwina members of parliament fragmented from different political parties so ndungihota ku dominia kana ndungihota kuhena the party position riu no nginya the rule of law nituike ni rafuatwo. I think for me ni hari ni ngiaria horo wa 2027 na ciamari I will need of a different opinion. Todo ugiririkana 2027 bakia ya GN ni undu wa fragmentation iyo mutongori tagwo Mwai Kibaki ni agire abunge akuigana. Therefore for me what kira ingiuga ni andu metagwo if you are in opposition kira magirirwo gwika he kindu gitagwo joint nominations so that tuge akone githunguri kwa GN formation yo opposition mauge to nominate make a joint nomination akone mundu wa Jubilee popular aneo tigiti akone wa DCP aneo tigiti that way hidio nitugakorwo na chance ya gukorwo na abunge aige from a united coalition but mugika uguta I would give an example ya gwitu na Ikuru because gwitu ni kwendu mithemba na mithemba mugika uguo mundu gwitwo president utu angihituka raiti ciothe tondu mugukorwo na gite kiama kia Mathakarua twina kiama kia Rigathi twina Jubilee somebody waipa irehe mundu wake you that way okuona UDA with 20% makihituka therefore opposition no kinya ikorwo a very careful akorwo ni rafield candidate tukorwo twikite ithabu na nikamenyeka atiriri andu aya mekuhituka na njira iriku. Number 2 about the popularity ya Jubilee ni ndarugamite na Jubilee as you have said you cannot ignore President Uhuru Kenyatta but at the same time you cannot ignore Rigathi. Rigathi has the energy and he has also the gift of speech. Uhuru is naturally loved by people. Now na Rigathi, you know, he has the energy ya guthie kuri andu na kumaiguithia na kumana na abrasive and his message na githungu juga is resonating with what people want. Koguo it is for Jubilee much as it is waking up emenye it is also going to a territory iratigetwo avoid na he mundu rame occupy he gite kiehereirwo kiraikariro ni DCP kumokiriria gite kiu ri it is not a walk in the park no ginya hakorwo henadity but for me my prayer is andu itu makorwo magiciria atiriri ni direction iriko tuguthie if our people decide we shall be in opposition then ndi turabatara tukorwo
tuli kindu kimwe and that is why ungithikiririe mathiko ma hindi ya Raila ri andu a Nyanza maruga bauga atia our people ona badi ugaga our community our people our community ona ithuĩ andu a Kirima twitikirio kuga andu aitu ruriri rwitu that is not tribalism you know if other people are coming maroka maruga ithuĩ ta andu a Nyanza turugamite u ithuĩ ta andu a Kisii turugamite u ithuĩ ta andu a Rift Valley. And when we talk about Rift Valley, we remember in Rift Valley we are very many also and diverse. So if you are really encouraging to rugamite yo, ona ithi no kinya twitikirio tuge atiriri, andu akirima na ori marathie njira iriku. It is not divisive, but it is unity of purpose. Ate he kindu turenda ko achieve na tondu mukorwo munyitanite mwina kura cianyu ni mukuheo gitio mukorwo mwina bunge anyu igana rimwe ugicirwo ni muritagwo no mugiuka na twama kau kena 5 kale 3 kale kale na 7 ukahe uri ugakore president power ya gwika kindu itagwo predation being a predator ari ukakanyita ya 7 akarehe inyu mugaikio ja you know now he eka kindu itagwo divide and rule akamugayania na akahota kumwetha wega koguo mu united as a community mugite turathie njira eno it is better ukira riria andu mari divided but the truth of the matter ni atiriri atongoria cio ri Uhuru is agudaga his loved Gachagua message is resonating with the people. My prayer would be if these two people can have a sitting and they give the community one common direction, that will be the best thing which can happen. But otherwise kuhori magioka kuru eri kwera gwathori thuciugaga fahari wawiri wakipigana nyasi umia makituika ni mekurwa nyeki ya Kirima niyo ekuma. Wakiri tugiuka hari we turore nao muingi wa gitaru kia Nyanza the Luo Nation kwa hinda iraihu ni makoretwo magikaya na waneyonera hindi yothe kureko ithurano nomination ciahaneka ni gukoragwo na haro nene muno na baba agacoka akauga ni kurathire ria kurathire no njitikiriai ni undu wa kung'ethanira na andu aria angi njitikiriai turugame na andu aya na ni undu wa uria mamuiguite magakorwo magitur the line na ungirora gicunje hii kia 80 na kindu ko ti 90 gia atongoria a Luo Nyanza weheretia Nyong'o na Orengo aria mehandite angi ni andu mareretwo kuma na thari ni baba nginya haria mari hihi atongoria ni mekuhota kwihanda mundu haria aratigirwo na muingi naguo riu ni ukwiyumiria riu kugeria riu ku reclaim democracy iria magire ya gukorwo kwina andu ega maraumira kuhuranira ite no matiraheo tondu matiretikirika ni undu wa system ya kiama nguciria ngucokera o haria ngugite kwina free fall atiriwo mundu wothe uraigua ena urugari wa kuingira ni akwithesha kiharo-ini tondu wa mbere uhoro uria wa gukorwo ati no nginya agere kwi baba na heo blessings cia baba nigetha ahote gukorwo agithie gwetha giti na kuhuranira giturwa uhoro ucio ni ukothengete tondu riu urikane hindi twambire tuga gutiri mundu ukuhota ku inherit kiama kia ODM na gutiri mundu ukuhota gu solidify na hota gukorwo akiuga atiri we niwe urahena mwerekera wa ODM na twacoka twarora tuona kwina likelihood ya kiama kia ODM gukorwo gigiatuka kuguo ni kuga atongoria anini na atongoria aria meite-ini aria marakoretwo magiprotectwo ni baba kana maki-enjoy support na njira nene ya baba. In fact ni ngukuhe example na mundu ta Gladys Wanga. Githurano giki kiriga Gladys Wanga ni arugamire governor wa Homa Bay. Mundu gwitwo John Mbadi ni arugamire governor wa Homa Bay. John Mbadi akirwo ni baba wetiga kurugama reke Gladys Wanga athie ni ngagubanga no gwagithire riu ndigwiciria ndigwiciria kwi mundu ona umwe ungikahota gukera mundu wetiga kurugama ni ngagubanga tondu gutiri mundu uronekana wina capacity iyo na gutiri mundu ungihota gwikira iratu iria baba arekirite kuguo ni kuga mundu othe ugakorwo akiigua no ahuranire giti ni akahota gukorwo akiingira na kuguo nginya in Luo Nyanza ni tukuona a totally new crop of leaders atongoria nginya tutari twaigua magituika ni marathurwo ite-ini
tondu umenye theici kwina apathy ya ODM no gukuhota kumira to kingpins to regional na nginya ku icagi-ini hindi riu gukumira njohega cia siasa njohega iria cia siasa citarari na mugambo no ni marari na kawino ni maretigagira mbamba no thaici ni makuhota kuruta ndwara. Secondly, uririkane mundu ta president ena interest ya region iyo kuguo nake gacagaca-ini iyo no akuhanda andu ake ari arona atiriri uyu zingi mutheca haria ni akuhota gutwarithia maundu makwa kana ni akuhota kurwa interest ciakwa kuguo nake ni ugukorwo ke expect ena interest na kundu kuu mena interest na kundu kuu ni ukuona PS wake wa internal ni uriku na Raymond aumite ku kuguo ni ugukorwo ke expect ni akuhuthira andu ta Raymond nginya kumuhe kana kumuhe mwerekera wa region iyo na andu aria magukorwo me favorable nake no gukorwo akimahanda kundu ta kuu. Wa mwisho ni kuga andu ta Mbadi andu ta Gladys Wanga riu ni hindi maguthimana gicoka wega andu aria marakoragwo makiirana riu ni maguthimana gicoka wega na kuo no gukia casualties tondu makithimana gite kimwe makiria kana tatu hari muhotani ni umwe muhotani ni umwe ni tuko tukiona ta uria tene twakiugaga kuri mwena wa gicua-ini kwari na mundu etagwo Najib Balala na kwari mundu etagwo Sharif Nassir Sharif Nassir oka kamera mimi ni Nasiri nake Balala gakimera mimi ni Najibu kuo riu kuri ai ni makota guko maki lock the horns. Tungiciria horo wa giikaro kia Nyanza ri ithabu riri gukorwo ri complicated muno. Mundu gwitwo Oburu yaraheirwo giti kia acting party leader no uririkane 2013 Oburu ni arugamite governor kwa Siaya na muru wanyu na Raila riu ni ahotirwo nomination he lost the nomination kugo irakwira atia the royalty there was not cannot be transferred kuma kwi Raila uthie kwi Oburu. Number 2 in Ruo Nyanza there will be ni gukorwo na ciama he mundu mwe last time in fact athuritwo maita meri na kiama giake mbunge wa Ugenya kwa Orengo etagwo David Ochieng. David Ochieng athuragwo na kiama giake against the wave ya ODM na hindi yo ndu manathira make ona baba agathie kuona akauga chagua ODM no andu Ugenya mathuraga David Ochieng na kiama giake koguo ri na Migori Obado athuritwo na kiama giake so na ni governor koguo ri ni undu wa maundu macio rona ri in future riu thaici ri the following year akoragwo ku ya ODM ri ni gukorwo yathira na ciama ingi ni ikwanjia kuingira and what I expect ni ukuona andu ma guthondeka ciama ciao andu akuma Nyanza ungiririkana before baba aigire thirikari-ini ri he abunge atandatu mathiite na makauga ni maingira thirikari-ini akina Professor Ojienda akina Elisha mbunge wa akina mbunge wa Bondo na ingirite thirikari-ini Karori Omondi ni maugite ni maingira na Jarango ni maugite ni maingira so they even had the courage na maracokire gucokanwa na Raila Raila aingira thirikari-ini koguo without Raila siasa cia Nyanza ni cia cenjia na cia cenjia forever. ODM as a party ni guikaikara itathirite come 2017 the truth be told no kio kiama kireka gcia ite nyingi Nyanza no tiura kiragia because marai na over 90% of the seats they may get now about 60%. Arafu wali horo wa nomination nomination ya ODM ndiramataga na irakoragwo very violent na kuigirira ekagwo ria mwisho ni baba urakiraga kauga kuna ni ngania kuna ntwikire ngania kuna ntwikire ngania now it has left it as an open field na andu aingi aria marionaga nomination cia ODM ti fair kaiti na kihoto ni marirugaga na magathie na ni ukuona aingi muno magithuro because as you have said even on hindi ukoragwo na wave iyo
kwanathurwo andu matari ODM kwanathurwo andu aingi muno matari ODM so ona rita riri expect andu meguthurwo aingi riu makiria aria matari ODM kuri angi manathuragwo simply tondu mwekaine ni arata muno wa baba now acio nao ni meherera so those one will be thrown out koguo the dynamics of Fru Nyanza ni ciacenjia. Okay. Turorete kurikiriria na baba hari kindu kimwe araganirwo nakio na ni wirutiri wake wa gutigirira bururi ni wihandite ona kuhana atia na mwaka muhituku ni mukuririkana uria gwathire hindi ya mirurungano ya mbeu njithi na ni kwirikanaga korwo ndekire uria ekire hihi bururi ni ungiarorire handu hatari hega na akirugamia meri ikiota gwitindika twina mwaka na mieri ta 10 uguo githurano kingi goka ni mieri ta 22 hau uguo na hihi no guke kihukanio kingi ta kiu giokite hihi hari atongoria ria mari ho riu no giteithiriria president Ruto kwa hinda riri kunyitirira bururi ukorwo ri kindu kimwe nginyagia githurano gikinye. Kwiciria wa mbere ni kuga mundu gwitwo Ruto akoretwo akienjoy support ya baba na baba athengete gutiri mundu ukuhota kumunyitirira na gutiri mundu ukuhota guingira ithenya-ini ria baba tondu urikane ni tugire loyalty is not inherited na loyalty ikorwo inheritwo gutiri mundu ungihota gutuika kana atuo ati niwe watuika baba tondu baba ni natural uria baba arendetwo arendetwo na kiundu giake na wirutire uria erutire kuo thaici gutiri mundu ungituika ati riu niwe imposter wa baba na kienjoy the trappings of power iria baba rakienjoyaga na enjoy support ya baba rakienjoyaga within government and outside government na kuo ni kuga Ruto ye mwenyewe president neta muthamaki wa bururi ni exposed tondu haria baba aroka akanyita itemi ria gu stabilize thirikari through handshake kana thirikari ni turakiona ya broad based ni kuonekana ati riu Ruto agigia naga challenge ka administration especially through bunge gutiri mundu ungihota kuhip members a ODM ati auge riu this is the party position tondu ni gukora even within members a ODM aria meithini wa bunge o wenyewe mena differences na differences ciao ni differences wa cia mawoni mao kwi thirikari uria atwarithia maundu na nikio kuona mundu ta Babu Owino ni mundu wa ODM mundu ta Edwin Sifuna ni mundu wa ODM mundu ta Caleb Amisi ni mundu wa ODM but their position is ithuĩ tutira support thirikari ino ni mani ya broad based ni mababa no wekire handshake ria gikire no oneketio gu icio tutira support thirikari iriku icon mareketio gu ria baba arari muoyo then you would expect baba tari hoi aria maretigagira baba riu ni hindi makuhota kumira na ni hindi makuhota kuruta rwara nigetha onao makionekane na kuria makiumite onao mena kamurugamo kao koguo thaici unless Ruto invent strategy njeru ya ku deal now no so far ni akorwo na exposure yo na ukiririkane haria turorete mwaka wa githurano wa 2027 thithe tukuhiriirie na already tukuhiriirie siasa noguo members of parliament na noguo atongoria ria thure mareririkana to riu ni maranji guteng'era icagi-ini na manji guteng'era icagi-ini maigwo inegene riria riku icagi-ini macoka bunge riu mundu aroka na hakiri ciake na gutiri mundu ungitikira gukuirwo hakiri ringi akimenyaga arorete githurano tondu acoka kuria gicagi-ini anegenerwo na igwo uria Wanjiku araria kuria gicagi-ini acoka Nairobi bunge ndangitikira guthie na murugamo uria utari wa andu koguo moving forward onake William Ruto na thirikari yake no ngieko very careful uria iko deal na miswada na ria ku deal na ginya mawatho maria iguko ikirehe na medicine maria iguko ikirehe bunge tondu ni ku expect more rebellion from members of parliament agikorwo maundu maria rerehe ti pro people igirehe maundu maria mataratwarithania na wendi wa muingi especially kindu ta finance bill giko kindu ki very
mwaka ũyũ tũraingĩra kana mwaka ũyũ tũrorete kũingĩra 2026-2027 finance bill ĩyo nĩkakorwo ĩkĩrehe ũrugarĩ mũingĩ wa siasa kana thirikari compromise in a very big way na ĩngĩaga compromise in a big way thirikari nĩ ĩgakorwo in a very big challenge ya kũhĩtũkia finance bill ĩyo tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩ-expect o ũrĩa tũrahĩtũkĩrĩirie gĩthurano nĩguo members of parliament magũkorwo me rebellious tondũ nĩ magũkorwo makĩgeria kuonania independence yao na nĩ magũkorwo makĩgeria kuonania how they are pro people. Ngĩrĩkĩria Njoroge ngwĩciria no nyende kuongerera atĩrĩrĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ andũ arĩa maracakayaga Baba na njĩra nene mũno nĩo makoretwo makĩhotomia ideals iria Baba arakoretwo akĩrũĩra. In fact ona Baba ye mwenyewe onake we mwenyewe nĩ aregũithagia na aregũithagia na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũkũririkana Baba nĩ akoretwo served detention for 10 years na Baba nĩ akoretwo agĩposition ta a fighter for democracy na a fighter for respect for human rights na a fighter for the political space. No Baba ye mwenyewe nĩ aracoka na hau thutha aka retract his position and retract his position nĩkĩ nĩ akoretwo ena scheme na nĩ akoretwo ena wara mũingĩ mũno na wara wa igũrũ mũno wa arĩkia gĩthurano akaingĩra thirikari ndirica-inĩ na ingĩra thirikari ndirica-inĩ aka water down gains iria akoretwo athondekete tondũ nĩ kũririkana hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Moi magĩire ndũgũ na Moi corporation tũgĩũka hĩndĩ ya Kibaki akĩgĩa nusu mkate tuyoka mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta tukigĩa handshake turoka mũndũ gwĩtwo William Ruto turagĩa na broad based. All these four administrations Baba akoretwo at the start of the administration the bigger picture na the man behind the opposition at the face of the opposition. No time ya thirikari yuka kũrĩka Baba arakorwo ũrĩrĩ na thirikari ameretio nĩ opposition. So opposition in a political space ĩrĩa ararũagĩrĩra ya go critique the government na go keep the government in toes agoka gatharia maũndũ macio mothe na kaugo kanini na kũreherwo gĩkombe gĩa cai metha-inĩ. Koguo ye mwenyewe ararĩ mũndũ mwega na nĩ ara-inspire andũ aingĩ no onake nĩ ararĩ na wathe wake tondũ ona kamũgate harĩa mbere ndarahota gũkirĩrĩria arambambĩkaga agakorwo nĩ athire in bed na thirikari. Hau hangĩ hakuga andũ arĩa maracakayaga Baba mũno nĩo marahotomia ideals iria Baba ararũagĩra na nguga wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto president. William Ruto agĩcakaya Baba mũno ye mwenyewe niwe ũrahotomithagia ideals iria Baba ararũagĩra na ideals iria Baba atũire arũĩrĩire. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya gĩkuũ kĩa Gen Z hĩndĩ ciũragano cia Gen Z na riots cia Gen Z maumĩrire nĩkĩ maumĩrire tondũ the political space ĩrĩa guaranteed the Constitution of Kenya 2010 nĩ ĩratuĩka nĩ ĩrahotometio kĩndũ gĩgĩtwo freedom of speech freedom of expression. Just last week nĩ turonire president ake assent into law watho ũyũ tũkoretwo twarĩrĩirie haha wa cyber crime na watho ũcio ũrahotomia na ũrageria gũthimathima right ya Mũkenya ya kwĩyaria ya express na ya critique thirikari na maũndũ maya mothe nĩ marĩa Baba aratuire kĩ arũĩrĩire. Kũngĩgĩtuĩka atĩa ũracakaya mũndũ ũra celebrate successes ciake atĩ nĩ ũramũ celebrate no kamũgana ũrĩa arũĩrĩire bũrũri ũyũ ũrĩa ekĩte wega ũrĩa arehete discussions cirehete nginya gatugo na CGH nginya ũkamũtuga na ngerenwa ya CGH gũgacoka we mwenyewe guoko gwaku kuorĩo no ũkanyita mũcarica na ũkanyita gĩcamio ũkamũtandĩka maũndũ marĩa mothe aratuire arũĩrĩire ũkamathugumĩra. Hau hena kĩeha kĩnene mũno. Sawa ũrĩa ingiuga waria kari ũrĩa Baba aramenyitĩrĩire niĩ ingiuga atĩ the biggest arĩa mekũgunĩka mũno rĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwa Baba especially thĩinĩ wa mbunge rĩ nĩ andũ arĩa metagwo wandahuhu tondũ rĩu akohera nda ciao acio akohera nda ciao tondũ rĩu marĩthiaga direct gũtirĩ kũgera kwa Baba rĩu koguo William Ruto rĩu kĩrĩa kwanjia gwĩka nĩ gwetha acio wandahuhu acio kũhang'ĩra nda ciao akameta kamera rĩu nĩguo ũsupport mbunge rĩ tũrĩthiega ũũ so na nĩ kũrĩ amwe marĩ kuo na ndũĩ no maramenya
matigacoka bunge rĩngĩ rĩu koguo rĩrĩ nĩ kũrĩa kũnina thaa ici rĩu acio nĩ megũkorwo so it will be ĩgũkorwo ĩna goro mũno for William Ruto tondũ hatirĩ mũndũ ũmwe ũngĩhota kũnyita andũ na nĩririkana akiuga owe mũthenya ũngĩ atĩ ambunge nĩ maretia mbia na hĩndĩ ĩyo araugaga maragera kũrĩ mũndũ rĩu ekũbocwo athiĩ kũrĩo in person rĩu tio mekũgĩra andũ nĩo rĩo matũmanagĩra no kũmatwarĩra rĩu rĩo matwaragĩra nĩguo mahote kũ support administration yake nĩguo ĩhote kũrĩkia ihinda rĩao rĩa kerĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkuhanĩrĩria gĩthurano mĩeri 22 ambunge nĩ mekwenjia gwĩka kĩndũ alignment na kwĩ-align na kĩ na andũ makĩũragia andũ mũreka atĩa koguo in bill ĩtarĩ popular kũrĩ andũ nĩ ũkuona cianjia kũgũithio tondũ ambunge rĩu nĩ marenda tondũ makĩanjia gũka ground rĩu nĩ mekwenjia kwĩrio wekire atĩa rĩu nĩ mekwenjia kwa niĩ ndĩrabingire mjadala ona ndĩra support yo nĩguo ra support andũ koguo that ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ but on the other side ũhoro wa baba gũthiĩ na the current regime na njĩtĩkanĩria na wakiri atĩ Raila stood he maũndũ ararũgamĩrĩire maingĩ na wa mbere nĩ kĩhoto kĩa ũmũndũ but angĩkorwo thirikari ĩno nĩ ĩrenda gũcakaya Raila na ũma na kũmũhe CJS icio maramũhe then no kinya matĩe the kĩhoto what do you call the respect gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mangĩhe Raila nĩ gũtĩa ihoto cia ũmũndũ respect for his right number 2 Raila atũraga atĩ maũndũ matatũ hĩndĩ ya campaign 2027 augaga kĩrĩa uhuru wa mbere warĩ wa kũgĩa na independence tuingate mũbeberu akiuga uhuru wa kerĩ warĩ kũgĩa multipartyism na katiba njerũ auga tũrũire uhuru wa gatatũ which is economic liberation na if at all this thirikari ĩno nĩ ĩrenda kũhingia cioneki cia Raila rĩ no kinya mathondeke maũndũ ũndũ Wanjikũ ekũhota kũgĩa na mbeca mũhuko ũndũ Wanjikũ gĩtuĩka empowered financially na get empowered because that is a word kiugo marahũthĩra ũru mũno gũka na ciringi 300 makauga na empowerment ya ma nĩ gũthondeka system thĩinĩ wa thirikari atĩ mũndũ nĩ ekũhota gwĩthũkũmĩra mbeca ciake atĩ mũndũ wanjia biacara yaku nĩ ekũhota gũkũra progressively wathondeka irio ciaku mũgũnda nĩ ũkũhota kwendia waru mũrĩmi wa ng'ombe nĩ arahota kuona mbeca kũgĩthĩra iria kahũa macani na irio ingĩ kiu no kĩo Wanjikũ aretia but ya gatatũ Wanjikũ nĩ arauga atĩrĩrĩ ni mbeca iria cia Wanjikũ iranyiha nĩkĩ mbeca cia Wanjikũ iranyiha nĩ maũndũ manini mũno ingĩrĩkia wa mbere taxation ĩgathiĩ igũrũ mũno wa kerĩ gĩthomo nĩ kĩanjĩtie kũgĩa goro kĩrĩa kĩrarĩ kĩa free kuo mbeca iria Wanjikũ arakoragwo nacio mũhuko rĩ aratwara cukuru thibitarĩ ĩrĩa arakoragwo ĩ free ciringi iria 2,000 arakorwo nacio nyũmba arathiĩ thibitarĩ kũgũra ndawa koguo akorwo ngĩrĩkia thirikari ĩno nĩ kwenda ku respect ideals cia baba then no kinya ĩkĩrie kĩndũ ta economic liberation ĩthondeke mikakati atĩ andũ aitũ nĩ mekũhota kũhũra biacara kũruta mawĩra na makorwo na mbeca mũhuko-inĩ wao okay ciugo cia mũthia tũkĩrĩkia ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndakena na tuge atĩ thirikari tuge ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩritũ na ndo tũgũthiĩ na mbere komwo ni baba na njĩre akenya ũrĩa taugaga ũrĩa iratũrĩte ũgera wakenya msilale bado mapambano andũ matigakeme tondũ ũngĩkoma all these gains ikuhorio gũtakanyitĩra mũthenya ũmwe na tũcoke mĩaka ĩrĩa ya andũ matwatũraga thank you very much wakĩrĩjie ngwĩciria ngĩrĩkia nĩ kuga bũrũri ũyũ nĩ witũ nĩ bũrũri twendete mũno ona baba athiĩte no nginya tũrũĩrĩre bũrũri witũ harĩa thirikari yahĩtia no nginya tũmĩkocoe na ũhoro wa watho ũyũ mwerũ ũrarehirwo tũtigetigĩre watho ũyũ tũgũthiĩ igoti-inĩ tũhũrane naguo tondũ maũndũ marĩa mothe tũrũĩrĩire na katiba njerũ na arĩa maithe maitũ maũndũ marĩa mothe marũĩrĩire tũtingĩkĩreka magĩtuĩke watered down na mũthenya ũmwe na ngĩheane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ bamĩrĩ ya Gĩcaru wa Mũgo mũthuri mũrata wakwa wa kuma kũrĩa Komothai gũthikagwo ũmũthĩ ndĩkĩmere makĩyũmĩrĩrie
na wa muico ngikiuge angĩkorwo thirikari no ĩ serious nĩ kwenda gũteithia mũkenya ndĩrehe kĩndũ gĩtagwo universal basic income. Thengiũ mũno na ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Karibu sana. Asante ngatho mũno mwĩroreri mwene tũkũnyitanĩire na mawakiri Lawrence Karanja ũndũ ũmwe na Kang'ara GN mũndũ wĩtwo Lawrence no akũrĩa Naikuru, GN no akũrĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Hau nĩho tũgũtirihĩra ndereti itũ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ mbiru itũ tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrora maũndũ mangĩ mothe wa na mbere mũno makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũgathiĩ kũraya.